Thutha wa ũthũkangia wa indo cia mũingĩ ũrĩa ũracangĩrwo nĩ mĩrũrũngano ya ngwatanĩro ya Azimio mũthenya wa ira, magĩũkĩrĩra thirikari nĩ kwaga gwĩkĩrĩra mateta mao. Rĩu mwena wa thirikari kamĩti-inĩ ya wũiguano nĩ wanĩire kwĩyeheria kwa mũmbunge ADAN Keynan wa Jubilee, ũrĩa ũrathing'agĩrĩrio eyeherie nĩ gũkorwo kĩama kĩa Jubilee kĩrĩ rungu rwa Azimio One Kenya. Keynan nĩ eheretie na njĩra ya kwĩyendera, akiuga thayũ wa bũrũri wĩna bata kũmũkĩra na ithenya rĩake rĩihũrĩrio nĩ mũmbunge wa Sakudido Raso, ũrĩa ũthurĩtwo na kĩama kĩa UDA. And taking into account that we have a country called Kenya, and our national interest actually supersedes our individual interest. Recognizing that our friends on the other side, the Azimio group, I'm sure this is not going to be the end of the many shortcuts that they want to take. I do not want Keynan to be used as an excuse in the name of the other many excuses that they're likely to generate in the next few days. We have therefore quickly consulted and agreed to nominate the Honorable Dido Raso, Member of Parliament for Saku constituency, to replace the Honorable Keynan. Igũrũ wa ũguo, Kenya Kwanza maugĩte matikũria Azimio maikia nja mũmbunge wa Pokot South David Kosing, ũrĩa kĩama gĩake gĩa KUP kĩragire na ngwatanĩro na Kenya Kwanza aramithi ya kiumia kĩhĩtũku, ona gũtuĩka wũiguano ũyũ ndwamũkĩrĩtwo nĩ wabici ya mwandĩkithia wa ciama. Augĩte ona ithuĩ Mheshimiwa Kosing na ũngĩthoma statement ĩyo twathoma na gĩthũngũ nĩ tũrauga twĩ tayarĩ ĩrĩa ĩragwo na gĩthũngũ to bend backwards, gwĩtĩkĩra kwĩnyihia na gũcoka thĩ na kũrekarekia maũndũ mamwe. No mwene ũcio wa maũndũ mamwe tugĩte tũtigũtindanĩra naguo, angĩkorwo nĩguo ũkũrehe thayũ bũrũri witũ no gũtũma maica mathiĩ na mbere, andũ matekũcinĩrwo mĩtoka, mategũthũkĩrio indo ciao na gũtarĩ na maandamano mekũgiria andũ mathiĩ na mbere na mĩtũrĩre yao. Juma ya kiumia kĩhĩtũku Raila Odinga arĩ gĩcigo-inĩ gĩa Kibra nĩ augire atĩ mĩario ĩno no yage gũthiĩ na mbere angĩkorwo ADAN Keynan ndekwĩyeheria, na haha akĩanĩrĩra mĩrũrũngano ĩrĩa ĩratabanirio mũthenya wa ira. Mĩrũrũngano ĩno thutha wa kũrehe hathara, rĩu mwena wa Kenya Kwanza ugĩte nĩ megũthingata mũng'ethanĩro ũcokanĩre metha-inĩ ya mĩario, na mũkĩrigĩti wa mwena wa Kenya Kwanza George Murugara augĩte no ithiĩ na mbere kuuma rũciũ. So tomorrow we are back so that we can start from where we stopped and the talks can proceed seamlessly without any interference, and that the country is actually brought out of the anxiety. Twakaribisha statement ĩrĩa ĩrutirwo nĩ Azimio One Kenya Alliance tongoretio Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ya kũrũgamia maandamano, kuga meta yari kũrũgamia maandamano akorwo na ithuĩ nĩ tũgwĩtĩkĩra kweheria Mheshimiwa ADAN Keynan. O kuuma kĩambĩrĩria kĩa mĩario ĩno, Azimio ĩkoretwo ĩkĩendekithia kamĩtĩ ĩno ya ndandũro nja wa gĩkĩro kĩa mbunge, amu mareko wa thama ya amwe a mbunge ya Azimio nĩ ĩragĩra kĩene wĩyathi wa mbunge, ũguo makĩenda honge ingĩ ikuruhanio. Ihinda-inĩ rĩu Azimio nĩ mang'athĩirie uge wa mwena wa Kenya Kwanza atĩ mĩario ĩno ĩna mĩhaka ya kĩrĩa gĩbatiĩ kwarĩrĩrio, rĩu kĩoneka ta mũng'ethanĩro ũhotanĩte, kuona Odinga ugĩte no nginyagia mũtugo wa mbunge gũthama mbere ya mĩaka 5 ũkinye mũthia itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia ũtheru wa kĩũteti. Kĩũria kĩrĩa kĩrĩ mbere nĩ kana Azimio nĩ mekũrehe mendekithia mangĩ ma kĩrĩa gĩkwarĩrio, na kũngĩkinya nĩ mekwaga kũiguana o rĩngĩ nĩ ikinya rĩrĩkũ megũtacũkia na makĩria atongoria a ciama Raila Odinga na President William Ruto, kuona mĩrũrũngano no hathara ĩrarehe. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.